Enumerator ũyũ ĩ akorwo mena mũndũ wa itũra, mũthuri wa itũra ũramenyekana kĩ kijiji-inĩ kĩu kana mũciĩ-inĩ ũcio. Ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio ũrĩa kwagĩrĩire rĩrĩ mĩhang'o ya ũtarani ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mũthĩ wa rũciũ. A brand new dawn, a dawn of youthful exuberance. Of freedom to dream and to dare. To dare to be different. Welcome to our new world. Mwamko ulio na makeke ya ujana. Kambuni ya Media Max kũrugũria werũ ceceni ya K24 kũrĩa eroreri megũkorwo na mweke wa kwĩrorera tabarĩra itiganĩte cia kũmathomithia o ũndũ ũmwe na maũndũ ngũrani ma kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Programu ĩkambĩrĩria thaa ĩmwe kũrĩa Kenyatta University mochari, na andũ arĩa makenda kuona mwĩrĩ wa John makambĩrĩria kuona mwĩrĩ wake kuma thaa ĩmwe ya kĩroko nginya thaa igĩrĩ. Mĩhang'o ya gũkahurũkia mwĩrĩ wa mũini ũrĩ gatũ John Dimathio nĩĩrĩkĩte mwena wa Mũkũrwe Gatanga, igongona rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri atanyĩtwo gũgekinyia. Shania River, hey, Shania River, hey, Shania River, maridadi, maridadi. Na ũmũthĩ tabarĩra-inĩ itũ ya Taranda Heji tũrakũrehera mũini ũrĩ gatũ wa nyĩmbo cia Gĩkũyũ Peter Kĩgia wa Esther.